Ni ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ mũgeni witũ Ndung'u wa Ngenye. Karibu sana. Karibu. Ngatho nyingĩ mwarimũ wakiri na nowe ũnyitĩrĩire National Secretary kiama kia ni Kithawa tunire marutaga wira kundu kuria kumu ndio ndagitwire Laikipia na it's an entire hardship niguo othe ni kundu kumu kana kundu kuria kwima hinya andu makiruta wira nikio ndacagurirwo hindi iyo na ndathoma wakiri ndirio mwarimu ala na ndatuika wakiri na ruwe wakiri ru practicing Congratulations. Mono. Ndĩrenda tũrikĩre ciĩgiĩ gĩthomo hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ndakira ndarora kuma mũthuri etagwo Adongo kana etagwo Ambrose Adair Adongo. Ambrose Adongo. Twamwĩtaga Triple A. Ambrose Adair Adongo. Kuma hĩndĩ ya Ambrose Adongo nginyagia rĩu atĩ arimũ no nginyagia o gwa kahinda moe mathĩgi. No nginyagia tutinde tukiurania riu ta riu kwi ciana cikwiritwo cinuke niguo kidogo mathaa ma hwaini ni mauga mugomo no wathira tugwika atia muthuri ti Ndung'u turore ndeto na njira igiri bwana Njenga twambe tuyurie taru mugomo uyu wathira ira kiama kia KUPPET nikiretanite National Governing Council, the highest decision making organ ya kiama na in fact corona marakoraga off mugomo magira ukorira off ira to gutigakire na difference ma extend ni gyomuthi ngiwo ikinya tha mugwanja nyingi makoro off mugomo na ciana already ni ciekiri atia ni cinukire ni hathara kuri ciana na no wega tukaroraga kiuragwo muingatwo na kihoto ri ndacokaga no muingatwo na njuguma ne gwika atia no ari coka uguo ni kurari kihoto mugomo ucio ukorwo ofu ira ona ni ndreciragia mugomo ugukorwo ofu ira no ndona kihote koguo tondu ni irarehire ebice tari njega ungirora maundu maria KUPPET iretagia timothe ona ndigwiciria magiuka gukorwo ofu mugomo maundu maria maratumite magome ni meka atia ni ma implement to riria maugire CBA ni ndari umwe wa support kuga CBA ria iguanirwo ni thirikari implementwo fully tondu ni undu wa iguanirwo na urari Employment and Labor Relations Court no gacoka ugakora iguru wa CBA gukiri maundu mage KUPPET irarizite maundu ma CPG etagwo Career Progression Guideline na niwe hotaga kuonania mwarimu ni wandikwo we ni tuge we C1 ni grade ya warimu kana job group K uguthi wambatirite atia tondu miaka 3 yathira no agirwo nuko promotion yego kana mushara ni kinya ha ugukinya ino itagwo Career Progression Guideline nyamu yo ni mauga ni guthie na mbere na kurorwo he undu ungi urari ho wa arimu a JSS na arimu acio JSS ungitarari they are about 46,000 nio marari mandikwo maume wira wa kandarathi mandikwo permanent and pensionable na ni nguririkana bwana Njenga iyo nio ndeto area onerehete kieji muti muno tondu ngirora ri mwarimu uri qualify no handu handikwo permanent to yongiri we arandikwo contract kana intern akaheagwo graduate ngiri 20 na akaheo wa diploma ngiri 15 kiria kikoretwo kiagite na riu nikio gucoka thutha kinya hindi ya Ambrose Adair Adongo ni goodwill ya thirikari tondu ungirora bwana Njenga 1997 liria nati riu yari mwe arimu matiari na kiama kingi gutiari KUPPET kwari on nat up to 1997 to KUPPET ya registrwo 1997 liria arimu all the Kenya magomire hindi yo twerekeire githurano na by then President Moi ni ona hindi yo ndiakingirite warimu ndari o cukuru ndari o kamwana kanini hindi yo Moi ni endaga gucoka wathani itana ria kere 1997 ugu kire ni assignire agreement na arimu na Ambrose Adair Adongo agi call off mugomo wari munene muno thini wa bururi wa Kenya no Moi a implementire phase imwe tu handu ha miaka 5 iria maiguanire na arimu hindi yo tugikinya mwaka wa 2000 Moi akiuga gutire besha ekayo ria mugwika phase no implemented yari riko yari ambere tondu mugomo ucio metanari mishare ria mongereirwo ari muhindi yo ri mongereirwo phase 5 phase 5 ni kuga mwetie ni tuge ntukiuge wetia ngiri 10 kana 20 riu thirikari yakwira tutingiona ici ciothe ri reke tustage
tutamburukie ndeto eno tukuhe na matina maigana matano o mwaka ri tuli kuheaga mwaka wa mbere tugakuhe gicunguruma gia 30%, mwaka wa kere tugakuhe gia kuringana uria mbeca ireka ate moya implementire phase imwe peke yake phase ici ingi ciothe akiuga gutire mbeca nduru ria coka itena riake ugo ndarenda kura agithi 2022 ndagakora kenda kura ugo ari akibetray na hau ndo hambiririe discontent ya arimu makona na kweli thirikari ri ndire na goodwill ndrenda gutuhingiria uria turenda nikio wonire migomo yoka yambia guka toru arimu ni magomire muno kinya hindi ya Francis Ing'ang'a oya mwaka ucio Ambrose Adongo ni acokirie agikua around either 99 or 2000 Francis Ing'ang'a akiona agitwarithia migomo CBO yokire guthira 2000 around 2008 wanyita toru Kibaki okare endire ku implement athire na mbere ku implement agreement hiyo na arimu magikara na hende ya Kibaki ni undu wa goodwill ile ya Kibaki ali nao athire na mbere ku implement phase cia arimu na migomo igikate ikinyihanyiha no ni nguririkana he mugomo ngi ningi twathire wari mugomo munene muno wa 2015 kinya arimu makiaga mishara tondu Kibaki ni athie thirikari ya President Uhuru nayo ni oya ni togo ni turenda CBA ngejeru thirikari ni akora uria gukihana thirikari njeru yukaga na maundu mayo ningi tukigoma ningi mugomo munene muno 2015 na hau neho riu hindi okupeti ni akoretwo ya register 1998 gutigia undu ungi ningi njenga wokire apart from lack of goodwill gatagati ga thirikari na arutani gukigia ciama igiri cia arutani riu gukihana atiri riu mugomo ri titari gutetera arimu pasi no ni ta ngucanio tona tie muno kupeti muno uguo ri kupeti ekondo ri na tie karega gwika nigetha ndikonekane tara support kupeti nayo kupeti ekondo ri na tie karega gu support nigetha ndikonekane tara ino no anyita wewe ekondo ri ni ndirenda gu support ndikonekane tara support jenga ake jenga kakaundu ri na ndeka kaundu jenga ndirenda gu support ndakonekane tara support rugu kihana ni ngucanio eho ya ciama ciarutani na no kio kororo na mugomo uyu taru uyu wathira wa kupeti muthenya wa muthi na tinde na thie mugomo ucio gitete kuga ati andu ao ria me hau matingira batarire tondu ngo ni CPG career progression guideline ni affect kinya arimu anati ngo ni maundu ma promotion ri no mara affect andu anati na ngo ni arimu a JSS ri ni junior secondary ri kwe ona ni mara shokirio ru thaici junior secondary no primary nwanyita uguo ni ta game ya kwihithanira na riu ri ukona riu maundu mau meri na thirikari igatake advantage tondu riu ni ahota gwika atia kugayania ciama ici cieri uguo kire ingiuria bwana Njenga ni ati undu uria ukuhota gutigacoke kugia na migomo wa mbere ni goodwill ya thirikari ikahakikishaga undu uria mwaiguana na to warimu aruti othe ya wira taru nonire awasi no me akwi kwambia kugoma ni ronire ona airport nao mauma akwi kugoma ona muthi ni mekuete mathige ndagitari muthenya ungi maranegenaga ni undu wa CBA ya order ya implement students now muthi now the basic as per the constitution, the right to labor, fair labor practices, article 41 ya constitution ni kuhakikisha ati undu uria mwaiguanira it is a matter of goodwill ona edisio the ona mugisainanira CBA yo tikiria mwandika na karamu ni goro goodwill ubari mafesia nigo tumitaga thiini wa watho ati ne ono tutasainanire ri hena goodwill kuma mwena waku Njenga kuma mwena wakwa kiu ni kindu kia mbere gia keri ciama cia arutani no kinya ciambiririe kwaria na mugambo umwe icio iria affect arutani jointly makona megucia address atia magathi ku employer agone teacher service commission makorania tu ku address issue no atia na wona tweka uguo urikoraga teacher service commission ni independent commission no ndiri mbeca cia wekoragwo igite ni tie mbeca kuma gwi thirikari nene kuma kwi bunge na cio mbeca icio ciuke uguo kwaga political goodwill right from the parliament on hetukagia budget right from the executive to ne anaga budget na kuma kuri ciama cia ruta na employer migomo ne guthira bwana mundu hanene akeyuria tondu ni ngwenda tuingire haha nure ciria muthenya wa muthi kiria kupet yoka moka matwira haha ati ni maiguanira nure ciria maundu maya mothe ni ma implement kana no tukuona ringi nyingi magikano ya mathigi muthenya ungi actually as a matter of law matinauga ni ma call of strike
mauga ni ma suspend. What does that mean? That magenda gucokereria rucio matikaheana another strike notice as per Labor Relations Act of 2007. No gukira makera andu ao umururukai ringi. Uguo ri ndirenda kuga atia haha hena trust issues ijega ati ni tutigo korof muhomo ni ku suspend to nita guteria twatereria uguo tungienda guthira ucio no tuthie na mbere na mareka uguo niki na turanie mareka uguo tondu they are suspicious of each other ni marekuanira jenga hindi ciothe ona riu tani twina nyina nginya tungikara nyumba tugikuanagira ciana citu nicio cigwika atia nicio cikumia no mugaka kugie na guduru na kwihokana ati uria ndakwira undu ucio no gwika atia ni ugukinyanira uguo kupet ya suspend strike no dina call off the strike meaning rucio kupetie ngenda go strike ali mumanza ko remenda go strike no maga strike na matikaheana fresh strike notice as per the law kiria mageka ni kwenderea makenderea to ni taguteriria materiria to hamwe uguo ri kiria ndirauga kinene muno wikuaniri uyu ri nduthire na ungithira niki ni undu wa kuhakikisha ati kaundu kau kanini tweranira tarugo ngiuria njenga mwalimu arongagirirwo mbeca cigana mwalimu kwici arongagirirwo wa lowest job group heago grade 21 P1 teacher 21,000 I can give you the correct figure arongagirirwo 1,500 hari 1,500 no kinyo mu tax 30% no kinyo rute mbeca turekirirwo cia housing levy no kinya wikire mbeca indirongereirwo cia NSSF no kinya wikire mbeca igecia eno insurance ino jero irokire ereto shifo chief mwalimu ucio ri roko muico ahoro ri ekwirukire ngiciringi 500 riu ri ugo mwalimu ucio angirwo ningicoka nigetha ongongererwo ingi it still come out tondu ndona mwandiki munene wa Kupet Akelo Misori arauga atiriri ni maiguanira kindu gitwo nyongerera ya misara ni kinyaneirio ni kinyaneirio acoka kauga mubango wa marihi ma urigitani wa medical insurance cover tondu ni kuranege na gwarimu marathi thibitari na nima ni gwarimu marathi thibitari bagakora thirikari ndirihite thibitari iria heana medical insurance koguo no mathie private kana public thibitari iria accredited ni thirikari tondu thibitari yothe othiaga ni ugathiira ngo ni tarugo ku Nairobi tutigocigweta maritwa no ni gukora thibitari A eo ni accredited thibitari B ti accredited uguo no mathie na bandu no ndo oguo jenga ndirakora no ndo ningi wa gweterera kuona to no athie ningerwo ona tondu kuratwikire ni ukinyanire no ukore mbeca itutumitwo na ringi Teacher Service Commission nditumirwo mbeca cia nayo nigethe tume thibitari ini iria haya undu ucio ungimaiguanira ni marauga atiriri ati arutani kwambaterio ngathi uhoro wa promotion urakora kwi mwalimu uturite miaka 13 job group imwe 15 years ukarigwa atiriri no urute wira job group imwe ona experience yo ikigana it's a very big experience mwalimu ature miaka 13 atari ambaterio ngathi ucio ni undu uratumaga ningi arutani makorwo makigoma he kaundu karatuma ndeurie muno na ikio igwa ndakuria andu ano magacoka bara ringi arauga atiriri ni mararaniria uhoro wa arutani aria mabatie kwandikwo mawira permanent JSS ayitan ashio materialite very good ni kwaraniria ni mararaniria na riu ri kwaraniria guku ni kuo turauga atiriri maraniria ri megukinyia ha na maraniria ri mbeca ciiku tondu tari uri reke turanie mishare no mongererwo iyo waigwa mwalimu arongererwo 500 ri mishare yo yari yambiririe 1st July to hamwe 1st July riu twi mweri wa kenda na itiguo yari heanwo 1st July niguo tondu CBO ya irathira mweri wa mugwanja yambagiriria mweri wa July 1 nigetha thi up to next year 2025 June 30th riu nigetha CBO ethire no ngirora item ingi namba 5 marania ni mekwambiriria ku negotiate CBO ingi to Kenya twageire na 4 year CBA cycle tugathie miakena taru riu yathire yambiririe 2017 2021 riu ni 2021 2025 no na miakena ena no kayuria tiriri angikorwo kinya mishare yo na yari agreement ni direkiritwo ri to hamwe riu arimu aya marendwo mandikwo permanently
mbeca icio ciĩku ũguo tũrenda kuga atia tũgũthi gũkinya ningĩ handũ hangĩ thirikari uge ndĩrĩ na mbeca cia kuongerera mĩcara na cia kwandĩka angĩ ũguo tũgũthi na mbere tũkĩandĩkaga arimũ aya a intern ngiri 40 thaici twandĩkĩte ngiri 46 megũthi makĩambatagĩra na waya permanently na ndo ino mĩaka no ĩragĩthiĩ tondũ arĩa makĩandĩkĩtwo mbere megũthi magĩkũraga makĩritayaga twerekeire ha turenda gũcenjia system rĩu twandĩkaga kandarathi nĩkũrĩkia tũrarĩkia kĩa mũico tũkĩrĩkĩrĩria gũgagĩcenjia rĩ ciama ici cia KUPPET na tina ciama ici cianyu cia arimũ tondũ o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka aingĩra gwakorwo ũyũ ona ti andũ arendaga gũtetera nĩ gĩtĩ gĩa siasa arendaga hau ningĩ nĩ conflict ĩngĩ atĩ nĩ ũrenda gĩtĩ gĩa siasa na no ũrenda gũkorwo gĩtetera arimũ na ũndũ ũrĩa wĩho ndakwĩra Njenga ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ tũrore ciama cikorwo cikĩaria na ũndũ ũmwe na arĩa me itĩ-inĩ mũndũ ngo gĩtĩ-inĩ gĩa gũtetera arutani akahakikisha atĩ objective yake ni kwamba gutetera murutani uria ambe ateithike wona twarĩkia ũguo rĩu geciria ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũtuĩke mwana siasa tondũ tũrakora hena mix up ukaigua na twaria ma tondũ nĩ ma ĩkĩrĩho ũmũthĩ ũyũ chairman wa KUPPET etagwo Oboko Milemba ni MP wa Emuhaya in Vihiga women rep etagwo secretary gender etagwo Catherine wa Birianga ni women rep wa Bungoma kaida karariho national vice treasurer etagwo Ronald Tanui Tanui aratuire tamu igere kuma 2013 ndi araumire 2022 aratuire mubunge wa Bomet Central na wathi ona socioni yari oho socioni ari secretary general wa Nati no ari MP nominated thaici Tomo Dege ni secretary general wa kiama Union of Kenya Civil Servant. He is still an MP wa nagoku kwao one of the constituencies. Na Dege ni maheana notice ya Mogamoko ikokenda. Ugo rathi ugakora atiri mundu ethini neja. Okiri wotiriri ona mugikunda akiugire atiriri hitia mecingo eriri yahokire kire tukana maguru ureke itutwike focus ni etha tuge atiri ango athie bungeri thio tetere bunge ango renda gutetera arutani tetera arutani tiga gutaganiria tori wataganiria ni horo na bare no na conflict ici igioka fine ona no makirute wira ucio gutire na thina no ni matige gutukania tondu ona ni ri taru umuthi ndi haha Njenga na ndi mutongoria wa arutani kiama-ini kiu ndi na my son we haha Nairobi school also guikaraga ngihagukaga nionete cukuru ni ciambia imwe ni macinire aria angi ni magomire no nani ndiraikaraga na haho ngiuragia nyina wa Ngenya uri mwana witu wa Ngenya witu hana atia ni ndetwe kwendererwo na kini na tutigetigire kwaria ma reke kugie na goodwill mwena wa thirikari CBA andikanirwo reke implement number 2 na cio ciama cia arutani kare kwaria na mugambo umwe toko ni mararitie na mugambo umwe ni mangira ugite reke mugomo uyu uthire kana reke mugomo twambiririe to nyuga gwithamba ni kuruta nguo ango ni uragoma ndugome biu ango nduragoma ndutige ni ikara haha gatagati-ini ni ngatho nyingi muno tugukinyeria hau muno asanti sana ni gwitikira goka tukorwo twi hamwe ni nje no gukorwo ngigucaria na mwena uria ungi wa Kimuri tukorwo tukiarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ ni mugeni witu na muthuriti Ndung'u wa Ngenye niwe national secretary kiamba gitagwo Kethawa ni mwarimu na no murutani na no lawyer koguo maundu maya mothe agakorwo amohĩgĩrĩire tukoragwo tukiũrania hwainĩ wa ũmũthĩ maundu megiĩ gĩthomo ri Kĩng'ũru mwana nao tukumutiga na wonjoria na uthunduri he mundu twitaga investor 001 niwe ngumutiga nake asanti sana ni njitagwo Michael Njenga ni ngatho nyingi muno mumemerekia witu na njira ya ciĩko ni Liz Wangari asanti sana tucemanie rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri nake Jehova Ngai abũrathime. Thank you.